Bara ya kũhũrana na ũhũthĩri wa njohi ngananie na ndawa cia kũrebia ndĩgũthiraga yatĩra na mwena wa Thika, birigiceni ĩno nĩ ĩtwarithĩtio na mbere muoroto wao ũrĩ gwethana na arĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ ya njohi ngananie na ndawa cia kũrebia. Komanda wa borithi wa kaunti ya Kiambu arutĩire mũkana mũrũrũ andũ arĩa makũnyitwo magĩtwarithia thũgũrĩ ĩno na mbere na arĩa makũnyitwo nĩ magũtũngwo ihera. Wiki hii hatuna kazi ingine, tumeomba mpaka drones na tunaungana na timu ya Murang'a ndio tuweze kumaliza hiyo tatizo liko pale. So tunaomba tushikane mkono tumalize pombe safari hii na safari hii mwisho kabisa. I would like to give a stern warning to some of the landlords and also the caretakers of the houses where these foreigners are staying, because most of them they are dealing with heroin and other kind of sophisticated drugs, and we are not going to allow them at all. Ihinda-inĩ rĩu nĩ ugĩte ũmwe wa maũndũ marĩa mararitũhia ũgacĩru wa bara ĩno nĩ mawatho maregeru, kuona aingĩ arĩa maraikio ngono nĩ marahota kwĩhonokia na njĩra ya kũrĩha bondi, akĩendekithia bata wa kũgathĩkwo watho mũrũmarũmu ũrĩa mũndũ atangĩhota kwĩrisha thutha wa gũikio ngono. We want also the fines within this area, and also if it's in jail term, let them jail them for many years, because we take them to court within no time they are back to us because of the little fines which they are being awarded. So there is no way we shall win this war unless we work as a team. Kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ hĩtũku, abitha a borithi nĩ mahithũkĩtie ndawa cia kũrebia o ũndũ ũmwe na njohi ngananie cia mũigana wa ciringi mirioni 3 thĩinĩ wa matũra matiganĩte marĩa marĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, nao andũ makĩria maigana rĩmwe nĩ maikĩtio ngono. Bara ĩno ĩtanyĩtwo gũcangĩra hanene harĩ gũteithĩrĩria kũhonokia arĩa marĩ ũkombo-inĩ wa ndawa cia kũrebia o ũndũ ũmwe na ũnyui wa njohi mũkĩrũku, makĩria andũ ethĩ, kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa mahatĩrĩirio gĩterenge-inĩ kĩa ũnyui wa njohi o ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia nĩ andũ ethĩ. Wanjirũ Meta wa Sharei, Inooro TV.